Waki wa demu ya Thiba wetereirwo ni aikari a kaunti ya Kirinyaga na njira nene igitanywo ni kumanyotora thina munene wa mai uria makoretwo naguo no ingikarika maroneka ta megukorwo magagitio thutha wa aria maikaraga haria demu ino irakwo kurihwo na magathamio aria matigirwo hakuhi na haria demu ino iri matire na munyaka haria waki wa demu ino ukinyete urahuthira baruti aikari marauga maraheo ihinda inini tu mehere itana tuthuru no angi yao ni akuru na marauga undu uyu ni uramathumbura o kuigana na kuma baria ire na baria thuye twekarite ni kendo mita 50 ungecothereria aba bena miciero aba bakubi kendo ta mita 1 ungecothira coco yo aba gwake ni aba niyo ndirari gwatirire turi mwekari wa Rukenya tugekara atia turerito ni tukwirwa aramu riria kurira no aramu yao nakwa ni iraririre itene gwika kwi andu aitura na kwanja nitani ni amakire muno ndigete thavuria riko ngikuthukanira tharaga aciaria ya kuru tukuthukia mire na mere ito na merwaru riu thirikari kio tonga turenda no mamenye uria megutwiga na njira njega maramba gutiganiria mawira mao methare gutana tuthuru na maratuma thabari ya makiria ma kilomita 1 kuma micii yao aruti arwa ne kuburwa ngwithoketa ndakinya baranda riwe ndege kwithuka ringi no ngwira ndire karandi andu aitu nitumenyererwe rora turutaga turari twatiganiria niyo kiro ria kwenderoria atiriri turaikari magukuru Kenya ri tukaribagwa no wira witu tondu tumira twatiga wira witu ukaribagwa no ndiragwira ndiete oya Rukenya okora Rukenya ngurwe na mete ate muti okathio kau nani maru ni bororo riu ni katogo gekate ayandu itu no na thina munene nene ni ati nyumba ciao ni ciambiririe kugea na miatuka na marona ata megutigwo matari na wikaro angalia mahali sasa bila ilifanyika huku ona huku sasa next time sasa hizi ni kuanguka sasa itaanguka sasa mimi sina mahali pengine waki wa demu ino urahuthira kigina gia ciringi bilioni 19 na uratanywo kurika ihinda-ini ria miaka 3.5 ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia.